Mugi ni mutare leu tabarire yataukirwo nirikite gukinya kuja leu tunyamu twi muoyo ni ukite ni tandu wakwe utaukirwo makirio horo wigie mirimo thero na shubeni niritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa gikuyu utaukwo na njira nyandanduku njitanagira na mutaramu Grace Gifoi oro muthenya wa Saturday agigutirithia kumenya morutani maingi megie thero mirimo na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kuhetukira kuria kwa Oge Media Facebook page ona kana Facebook page ya tunyamu twi muoyo ndukahatuko ukothome makiria no taukirwo kuna. Oh yes, thank you. Karibu sana tafadhali ya taukiro, karibu sana gukone kwa Oge Media na twi live na tunyamu twi muoyo tugacokia ngatho cia mwanya muno makiri ntandu waku we mwiroreri koretwo wi hamwe na ithwe na nitwarikia guka muthenya wa umuthi tugaga korwo we muthenya witu wa Saturday ara tuko tuki elaborate ka tukireria mundu megie thero na shubeni ni ritoneka na maitho thini wa platform ino na gwiciria purpose tukana gitumi gitu kinene gya gutuma gukorwo twi haha ni ati tukorwo tugithomithania mundu megie cells and microbes ni tandu o mundu kana kiumbe giothe kiria kiri muoyo ni gikorwo gikihusika na indo cietagwo cells and microbes na ni kigitumaga kiumbe giothe gikorwo gigikara na njira yagirire ni tondu ni kirahusika kindu gitagwo cells and microbes ni njitagwo Kimani wa Ema na ni njitaka Kathikei muthikiriria witu wa tunyamu twi muoyo yes. ni tuoka muthenya wa umuthi nigetha twaranirie hamwe na inywe tutaukwo makirio uhoro wigie cells and microbes yes. Karibuni sana tuthome hamwe yes na tuko tukiurania niki na niki na nikio gituma andu othe aria makoro magitwirorera kana inywe eroreri aitu ni nyumu tuma tukamurera tabarira ici oria muturagia ciuria na ithu tugakorwo tukimurera imwe kwa imwe na tukuga maundu mothe ni ngatho ni tandu waku ukoretwo gitwariria we ukoretwo ukishare thini wa taukirwo shuka na thini wa tunyamu twi muoyo page ona kana kuthie kuria kwa YouTube ukarorera mafundithio macio mothe maratukorwo tugifundithia tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria na tumaririkanie tukorwo tugitongori mutaramu wetagwo Grace wa taukirwo niwe tuteithagiriria ukorwo twina idea ciothe ciege cells and microbes cia gufundithia kiria gethe marakorwo magitwandikira yes na muthenya wa umuthi twina topic turenda kumurika kiario kiuria kioretio ni muthikiriria kana mwiroreri witu kia urinary tract infection kana niyo UTI yeah na UTI no ri gwiciria ni infection no ukiona ri twari andikitwo urinary tract infection ri ugu ni kuga ati ni part yothe ihusikite na njira ya mathugumo kana ni yotagwo urinary system kana haria mathugumo magira koguo ni kirona ni hareho ritwa urinary ugu kamenya ni handu hothe mathugumo marako makiumira tukihuthahuthia ritwa riu na tugacoka tukuga ati riri murimo uyu ni muru muno makiria na ugikorwo ndugukorwo ati ugithondekwo so ni murimo ugicungiriria mathina maingi muno thini wa mwiri wa mundu na no ithukie kindu gitagwo bladder kana kindu gitagwo kidneys yes na oho ni turona hena symptoms obvious gutiri murimo utakoragwo na symptoms na murimo yo science ciaguo ni kainge reke tuge ndiye kana murimo uyu nyitaga arume by the way murimo ni wa mundu wothe ti mundu tangenyitwo niguo koguo murimo uyu ungikunyita ni uguikara ukiguaga wina fata wa guthie kioro kinini kainge tha ciothe kaundu gatarathira na riria urathie kioro kiu kinini ni ukuigua hena kaundu karagucina riria mathugumo mau marauma ukaigua hena kaundu karagucina thiini waku tondu wina infection cia murimo uyu na riria urathie na mbere kuthuguma kana riria urathie kioro kinini ici nicio ndariri iria turakorwo tukiona ati no ukorwo ukiona ati riria urathuguma ni roigua ta wi muhike ni mathugumo na ni urathuguma maita maingi na ugakora ati we na mathugumo maria uraruta ri ni tutata ngihuthira ritwa rihuthu ati we urathuguma mathugumo manini kuringana na utaru ungikorwo mundu no mone athuguma mathugumo mari maingi riria kuhikwo ni mathugumo ona ungithie ni kuona ni wathuguma mathugumo mena ina njira nene no ru haha ni different tandu no akorwo githuguma gwa kahinda kaingi akorwo githuma tuthugumo tunini na igwa ta wi muhike yes ukaruta ningi riria urathie haja yo nini mathugumo mau makauma ta mena bubbles nyingi koguo makauma ta mahana taitu ona mathugumo ta uria ungiita mai maiteke ta tuheane example na ng'ombe tondu ni thugumaga mathugumo maingi ukona haria thuguma hatigwo na muhuyu koguo iyo ni njira imwe ya infection ningi mathugumo maya ri ni makoragwo na rangi riria wina infection ino ya UTI ni makoragwo na rangi wa pink
kana red kana magakorwo me colored na thakame yo yumaga ni sign ya mathugumo mau maku mena infection. Koguo ri kuga ati riri urakorwo kiona ati mathugumo maku mena kara ya red kana urora pink togo auga kana kindu gitagwo rigi ukona turangi tu pink ukamenya ati mathugumo maku ri iyo ni sign ya ati mathugumo maku mena thakame. Yes, na kindu kingi ni ati ni uraigua ati mathugumo maku ri mena munungo wina unene wina uritu turi mathugumo he uria mathuguma no gacoka kugwa hena uritu wa munungo ucio wa mathugumo ungikaigua ati we wina hena uritu ucio wa munungo ucio ri ukamenya icio nicio dalili cia murimu uyu wa UTI kana urinary tract infection. Na kindu kiu kingi ni uraigua ati taru harathi hari atumia ni makao makigwa kindu gitagwo ukaigwa ruo rwa mugongo pelvis gwiciria ni haria kianda haha njohero-ini ha kianda ri ni urakorwo kigwa ati hena ruo especially gatagati-ini nigetha gatagati-ini ka irio ya ciĩga-inĩ ciaku cia thiri ni urakorwo kigwa ruo muno. Yes. Na ni kuri uria murimu uyu o avoidagwo. Murimu uyu no unywe mai maingi na mai maya mateithagiriria ku dilute mathugumo maria kana gutukania mathugumo maria mena rangi ucio nigetha riria urathie haja ndogo mai mau matukanitie mathugumo magathie na mbere na kumanisha the more uranywa mai the more mathugumo mau mara dilute so the more particles icio cia murimu ucio cirauma through mai maria. Na hena juice ingi mundu afate gukorwo akihuthira na etagwo cranberry juice na kuringana na uthuthuria kana ithomo ira cikoretwo cikirora andu makako magithuthuria kana ataramu uria mohigireire maundu-ini maya ni kuronekana ati cranberry juice ni ikoragwo ikihota kwehereria murimu uyu wa UTIs koguo uririo kunywa ri ni gukorwo ringi kinyihanyihia. Yes. Na ni turona kunywa cranberry juice ino ri ni ndikoragwo harmful koguo ni kindu kingiteithiriria mwiri somehow ku reduce murimu uyu. Na ho tukona ningi ni kuri koguo ni riria wathie kioro kana riria wathie bata ukihura ndukahuthira na njira iria itafatie he njira iria ufatie kuhuthira nigetha ku reduce kiria murimu uyu front to back or front to back prevents a bladder infection. Koguo ni ukehura kuma na mbere nginya na thutha. Koguo ti kuma na thutha ni o. Yes. Right, hau ni hega muno mona makirugishia mwiroreri thie na mbere gutwandikira comment yaku haria thiini wa comment section kana no rathi na mbere guthoma na gwiko kwina kiuria giothe wina kigie UTIs ringi tutinahota tukithe kindu twatiga kana hi kindu kwenda kumenya no twandikira haria tunyamu twi muoyo nigetha turite na mbere gugufundithia na ukwira point iria fate gukorwo kimenya kindu kia keri ni wega riria murona na kimwiri ni wega gukorwo kimenya ati mutonanite ni wega gukorwo ugithi guthuguma mbere koguo ni advisable ukorwo ati riria murona na mundu ati nduri na mathugumo marakuhika kana brada yaku ndiri na kindu thiini koguo ni wega ukorwo ukimenya ati undu ucio ni wega na kindu gia keri ni wega kunywa mai kunywa mai maingi at least girathi mo ya mai ni gukorwo kihota kweheria bacteria iria cia UTIs. Yes. Na oho uka avoid kuhuthira feminine products ta spray gwiciria haha ni thabuni uria urethamba naguo kana indo iria ciranunga kana tuge ta spray iria urahuthira ni muno ni cenjagia treatment ya igakorwo kana ni cicungagira muno no riu ungiaga gucihuthira ugacenjia kana ukanyihanyihia ni citigithagia murimu uyu wa STI. Yes. Na ni ukoraga ati riria muno ringi muhiriga wa Sara ni wega kumera ti wega muno ciika ciaku cia uciari kana ciika ciaku cia thiri ni wega ukorwo kimenya ati ti hindi ciothe ukorwo ki apply thabuni na mai hindi ciothe uguo riria na for example yukaga riria waigua mundu ni ambiriria kwiyuga kana gwicuka akona taranunga akona undu ucio tofatani akona kaba huthire thabuni kana mai uguo ni wega ni advisable ati ni wega uthie wone ndagitari ro kuigua kwina kindu kiranunga gitabataranitie kana ukona discharge ire tabataranitie uguo ni kuonania ati
kwena infection na ni urabatara urigiti na njira igwete koguo atitiku ate we ate tono waigwa munungo tocio ate thiwe theta buni no cogererie kuhuthira urethira yaku no ithuke thuru nyamũ icio ciothe ura apply ringi kwi mundu onaga ko yake haka spray ate nigetha tige kununga uguo kamenya ate we ni maundu maku uroka guthukia koguo ni wega wone ndagitari yes mundu wa kunyihanyihia uthiri wa chemical thiini wa miri itu iwe ngegwiciria ni uhoro wigie gucenjia uciari-ini waku for example diaphragm ciaku kana riria urahuthira mibira ya ubango uciari koguo he mibira ungihuthira ikurehere nyamu bacteria icio kana infection icio koguo ni wega ukorwo wi ukirora muno rĩrĩa ũrahuthĩra mĩbira ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩ we no ũkorwo ũkĩherera nyamũ ici kana indo ici cingĩcũngĩrĩria mũrimũ wa UTI koguo nĩ wega kũrora muno makĩria koguo nĩ wega mũndũ kũmenya kĩrĩa ũrahuthĩra nĩ wega ona gũcenjia maũndũ maku nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩhota gũthaitĩra koguo nginya mĩbira no ĩcũngĩrĩrie kũringana na nyamũ iria mũmbĩre wacio no cicũngĩrĩrie UTI na UTI no wakinyita to nginya ĩkorwo nĩ hĩndĩ andũ marona kĩmwĩrĩ no ĩgererie maũndũ maingĩ koguo andũ arĩa mathiaga makerwo nĩ ndagĩtarĩ wĩna mũrimũ wa UTI doesn't mean atĩ nĩ muonana mũndũ kĩmwĩrĩ koguo no ũkorwo ũkĩhũthĩra nyamũ ta icio waga product icio twakorwo tũkĩhũthĩra no cicũngĩrĩrie ona no uge mũndũ rĩngĩ atĩ nĩ ũgati nĩ kuonana na mũbira ukona mundu ucio mingi mibira no icungire kuringana na uria thondeketwo uguo ni wega kwimenya na gukorwo tugithaitira miri itu na muno maundu ma megi urinary infection tuko tukirora muno getha tota kumia avoid na njira infection by the way is spreading narua muno tondu reke tuge ona usage ya kioro hamwe na ngoro ndina murimu ucio ningia go flash kioro kiu ufuate thutha gwiciria murimu ucio no kunyite tondu gwiciria ni murimu wa kuwatanio na no igwa ni murimu uragera njira-ini cia njira ya kioro kinini Alright, thank you very much. Gwiciria ni wega ni wathoma kindu mwiroreri wakwa na nitwacokia ngatho cia mwanya muno makiria na oro ringi ngatho cia mwanya tukoragwo tukiteithiriria mutaramu Grace ni wega kugwetaga ni taru ni atuteithiria andu matikaru andu aya ari mararuta ku information iyo tuli arimu no na ithu tuli anafunzi wa mwarimu ugo mwarimu witu ni atufundithia na nambe rekebisha haha ithu tutirafundithania uria mundu akota guturwo ithu turaririria maundu maria mathia na mbere as long as ni sira involve cells and microbes tugahota gukwira okorwo ni murimu tugakwira ni thero iriko ciko cia affected na niki githia na mbere thiini wa cellular level koguo ni wega we mwiroreri ithu tutiratara mundu kunyua dawa fulani tutiratara mundu kuria kindu fulani tutiratara mundu kwaga kunyua kindu fulani ithu ni guguthomithia turaguthomithia jumla kiria githia na mbere thiini wa mwiri wa mundu tondu twakwira mwiri wa mundu ukoragwo involved na cells and microbes koguo utangikorwo wina indo icio igiri wandu ko wi muoyo ngina mumera wina indo icio igiri koguo ni wega nike turakora tugifundithia koguo kiuria gĩaku kiuria ndukorie kiuria kia ati unginywa dawa iriku ndukaye kuria kiuria ringi kingi hau no urie kiuria tukunengere haria ungithoma undu ucio korwo ungitaukirwo na njira igwete so ngatho cia mwanya muno makiria no twakinyia tabarĩri tu yataukirwo na muthenya wa Saturday niguo tucemanagia nawe no gatagati-ini ka wiki ni tukorwo tugikurehera show iria twekete bada so ungikora show citu tugicieka ni kuonania ati turenda gukorwo githoma undu ucio ringi nigetha we wahatukirirwo ukirwo kinyita ndeto ino na njira igwete ni stoki mani waima na ni jitika kathike tucemanie on Saturday o haha tutauko makiria uhoro wigi cells and microbes na tugaga cells and microbes ni kiumbe giothe kiri muoyo yes thank you very much asante sana koguo kiumbe giothe kiria kiri muoyo ri nikio gikona cells and microbes so ginya mimera ginya ngui ginya ng'ombe ginya ithuĩ tũrĩ andũ ginya kindu giothe ki muoyo nikio tugaga ati kikorwo ki involved na cells and microbes kana kiumbĩtwo na indo icio igĩrĩ yes thank you very much bye bye ogenyegia muthenya wa Saturday tukonana oro haha ringi bye bye na tondu mucio kuaga ngagoro ithuĩ twita Ugi Media tutigagirira ni twakugagura na tabarira mwaki no hakinya ni nyimbo tutigagirira ni twagucanjamura o wega mohoro namo tukumathagira kuma ituri ciothe cia bururi ya andu a Ruma ithuĩ tũraungurucuka tuco tuothe tutigirire ni twakwiga kuo Ugi Media uyu ni muciĩ wa rũrĩrĩ.